Uthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kĩama kĩa marigitari a mahiũ nĩkĩo Kenya Veterinary Board ũronania nyũmba nyingĩ ikoragwo ikĩrĩa nyama mũthenya ũmwe harĩ kiumia. Ũndũ ũyũ ũkiumana na unyihu wa nyama ciakinyanĩria tani 300,000, unyihu ũrĩa ũtaraiganĩria mabataro ma thoko. We are actually depending on meat from outside the country. Tanzania, Somalia, that's where the animals that we are consuming are. Two, it's also telling us that the middle income group is expanding and their consumption of meat is growing. Kũringana na mũikarĩri ũgĩtĩ wa bodi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Dr. Chris Wanga, mabataro ma nyama bũrũri-inĩ o harĩ mwaka makoragwo marũgamĩrĩire tani 480, akĩrigitania unyihu ũyũ na wagi wa ũthuthuria wa kũigana, kuongerereka kwa mathogora ma irio cia ng'ombe, ng'aragu na kuongerereka kwa mĩrimũ. Producers will need to change the production efforts to produce the right animals and be prepared to adopt traceability technology for consumer assurance. There will be need as well for investment in finishing and fattening services that will ensure consistent supply of quality livestock to the markets. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, Akenya namba nene makoragwo makĩrĩa kilo 15 cia nyama o harĩ mwaka, na kũrĩa aikari a Nairobi monekete gũkorwo makĩrĩa kilo 2 makĩria, makĩringithanio na aruna ao kuma icigo-inĩ cia Mombasa, Nakuru, Kisumu, Kiambu hamwe na icigo ingĩ. If you go into developed countries and everywhere else, selling meat, hanging meat is unacceptable. When you buy meat that is chilled, what it means is that you are actually consuming meat with controlled levels of bacteria as at when it was, and even the toxins that could be in it, because there are bacteria that get destroyed in the process and they regenerate toxins. The government has embarked on policy, institutional and legislative reforms. Key among these is the review of the National Livestock Policy, as I mentioned earlier on, which has just been finalized to speak to the current realities, review of the Meat Control Act, review of the Animal Diseases Act, and development of the Livestock Bill. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jeta Waitherero wa Kamau. Cattle breeds with huge carcasses and use of